ni kaunti ya Naikuru itura ria pipeline haria turacemania na gicuki wa ndegwa kana Sami wa Samtek muthuri wikio wira-ini wake wa kwendia nduka ya indo cia thitima matu-ini ma aingi mana muigua kihura thimu TV-ini na redio-ini ya Kameme no ti othe moya ati mucambiki ni uri thogora amukuringana na Sami ino ni thabari ambiriirie makiria ma miaka 25 mihituku angigakinya haha. Hello. We. Iyo. Wageciwe mwega. Ni kwega muno. Ni uhoro wa manake ucio agegitwo Sami wa Samtek kuma o hamwe na Naikuru. Nego. No muthenya wa Thursday muthenya wa unduire witu ni tutite muno nyenda kwita gicuki wa ndegwa mumboi wa mbare ya marigo. Cambiki kuma on the standard 4 uguo uhoro wa ucambiki ti undu wa mbia ndaira riria waiguaga redio ya rimwe ndirikanaga rimwe ndahurirwo haro to nginya ni cukuru ndoyaga thimu ngathie nayo thukuru. Riu muthenya umwe ni tondu baba aturaga nganagia kanjira we thoma tigana na redio. Undu wa mwanya na Sami ni ati niwe wari wa mbere itura-ini riao kuhura thimu ni kamukirwo redio-ini na haha tukenda kumenya uria iguire eta wa mbere itura riao thutha wake kuhura thimu na kwigua redio-ini. Ndahurire mundu wetagwo PM Square na ni ndakenire muno tondu nginya gwitu gicagi cifu wa itura ni augire okire nginya gwitu ihi kamwana gaku ndakaigua uhoro ucio tondu wari thiini wakwa ndahura ria mbere ni ndageire morali nyingi ya kuhuraga thimu. Ona thengia yake gukorwo riu ngumo yake koragwo itambite ng'ongo ciothe cia thi tega matu wiguiria muthogoro wa ucambik kuringana na Sami no nginyagia ukorwo umite ngoro. Twarita mathaini ma thaithano yoguo ndwiru macio makiragwo mathaa ma wendo nundu wa andu aria matwendete na aria matari tugakimera camiro. Thimu ngeigua yahura hari my friend wiho cambiki muno ngeigua ahura thimu hindi yo nani ni hindi ndirakihingia watho wa Jesu andu makiendane ngeigua thimu yahura ndambire gutigana na mutumia njambangi wa thimu actually ona riu kwanza haro ona yari nene to ni kura orire tondu haro yagigithire kineneha yo akiura riu twagithire ni agithire tugitwo pastor agitwo ni ngiaririria ngiuga ni ndicambikia ni understand na tondu tuiguaga ati ceceni cia mohoro hari thimu iria mamukagira ri tukenda kumenya kana hihi uhoro uyu ni wama thutha wa kuona Sami ena thimu ithatu inyitithanitio na to thimu tu amu ni thimu cia tene. Riu no nginya ukorwo unyitite namba iyo uguo ri tuhuraga mbere ya mundu ucio oyete thimu niguo agithie kuoya thimu akihutia uguo batoni ire ahutagia akoraga yaku gitumi hure na thimu ithano taru ni huraga icio uguo ni 1 2 3 4 na ngimwe huraga na thimu ithano niguo o namba okorwo ni line ya Safaricom ina Safaricom niguo angiaga kuoya Airtel akihutie no engi no nie akihutie no engi bado no nie. Na hihi Sami uri wahura thimu ikaga kuingira na riria yaga kuingira ri wiguaga atia? Njigua ta ndingirira na muthenya ucio nona ni tuhuranaga na mutumia muno to ni njuga nginya ni maga nginya ni kuria tondu nie ndingeigua ati ni moya ya mbere matina njoera ya keri ndindaga na makoro moru muno no nginjariria hindi uguo no nguhure ruhi no ungienda nguhe ngiri reke njarie Kameme-ini thaa ici kwanja njigua ndi mukenu muno anyumaga uguo nginya githithi giakwa gisawa. Itwa nario ni rituteithĩtie muno tondu wonaga mundu kuiguaga nioka haku ona atauma na interest niona kindu ni agura ritwa rimwe ri ni riega na ni uraga rimwe ritwa ni riuru tondu example rimwe mundu ni okaga uguo hakwa agoka kwirwo atia ngwendaga kugeithia mundu witagwo Sami wa Samtek agagikingoranga kimwira Sami ngamwira ndeho akandoro uguo akanjira aca tiwe ngamuria niki twiraga Sami ni mundu mutungu wina nda na tukirikia ri ndukigeithie eri atatu Sami ngeithie andu othe a pipeline Naikuru kuma muthee wa nyama blogi Naikuru ureria kuothe matura maria Baranabasi njoke ngeithie macambiki mothe mambitie Kirofi wa mai mahiu wa Njohi Munyire wa Barire Ebenesa Kinyosi ani wa Rodiani ni maingi muno by the way to Kameme ni ehotaneire ina macambiki maingi muno. Thabari ya Sami wa Samtek ikoretwo i thabari ya makiria ma miaka 15 haria kuringana nake ngumano yake
ihotete gukorwo ikihanika kuhitukira thimu icio urona nyitite haha. Githomo gia bata kuri we uga gutiri undu utangihota gukorwo gituika muturire-ini waku ni amu we ena miaka 10 ni ari na kiroto muthenya umwe agakorwo mucambiki umwe wa mabũrũri-inĩ wa Kenya, na muthenya uyu kiroto kiu ni kihotete gukorwo gikihinga. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuuma kaunti ya Naikuru, macambiki ma Kameme jitagwo Njenga wa Wambui.